Andũ a itũra rĩrĩ rĩa Muslim Karai nĩo maratambũrire mahĩndĩ maya gũkorwo marĩ ma mũndũ na gwĩta borithi, arĩa thutha wa ataaramu a rũhonge rwa ũgacerũ gwĩkinyia maraumbũria mahĩndĩ maya. Turona nĩ mũndũ, ndĩrahũrĩra mũthuri ũngĩ hau aroka, confirm nĩ mũndũ, turahũrĩra assistant chief oka rĩu tuona rĩu ũhoro ũyũ ũrakĩambĩrĩirie gũthiĩ ũguo na mbere rĩu nginyanagia rĩu. No twende thirikari yaigua he kĩndũ yũke kosa ndemu ici thiũrũrũke tondũ tũtiũĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũremeire kũu thĩinĩ. Mũingĩ ũratarĩria ũrĩa kũhuanĩkĩte mĩtino ya andũ kũgwa itegũ-inĩ iria cienjetwo rũriĩ-inĩ rũrũ, magĩtega maĩ ma kũrĩma na gũkegererio hihi mũndũ ũyũ ahorokerire na gũtimenyeke nginya rĩrĩa maĩ marahũire kumana na riũa rĩnene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere kwara. Nĩgũkoretwo na ona ciana tau he mwana wĩrĩga kũgwa harĩa, hena angĩ mararutirwo harĩa igana ona ndemu ĩno, koguo ndemu ici cienjirwo bado nĩ risk mũno tondũ andũ nĩ marakorwo na ciana angĩ kwĩikia, koguo nĩ cikwenda imenyeke imwe ithikwo itigarĩte ĩrĩa nene ĩramenyeka tondũ rĩu gũkũ no ngĩtonya ũguo ndũngĩhota gũkĩra tondũ wahota gũthiĩ gũkĩra ũkore irima nĩ rĩenjirwo na tirĩ kave, koguo no bado thirikari no ikwenda ikorwo ĩna still ĩkĩrora tondũ na tau ũcio ũgwĩte hau no ũkorwo athire gũkĩra na hena irima nĩguo akĩgwa. Komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege megereirie mwĩrĩ ũyũ kwahoteka ũikarĩte gĩtegũ-inĩ gĩkĩ kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, na rĩu makĩũria andũ arĩa mangĩkorwo matarĩ mona ũmwe wao kwĩyumĩria nĩguo gũtabanio DNA ya gũkũrana na nĩguo amenyeke. And the findings are that the purported human skeleton must have been buried in the mud not for the less than 2 years ago. I mean, analysis have indicated that those bones have been there for more than 2 years. Mahĩndĩ maya nĩ macokanĩrĩirio na kũnganio na thutha gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kikuyu gwetereirwo arĩa mekwĩyumĩria nĩguo gũkũrana matigari maya. They remove with the splint, they have taken the samples and they are now moving with them to their laboratory and conduct a further analysis. The intention of conducting further analysis is to establish the gender, specifically the gender of the person, assuming that it was a person, the apparent cause of his death, and eventually give us a feedback on the way forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.